Muciĩ munene wa Nairobi DCIM Place Kijabe Street studio ni cia Kameme FM guku ni gwakũrana na muthenya wa umuthi turathomerwo magathiti ni muthuriti Gatonye wa MBUGUA kuma kuu gwa Kameme. Nyambe ngunyite ogeni na igua we karibu sana. Asante. Anyway, gatheti ya People Day, gatheti Inooroo from protest to power. Gatheti Inooroo Kĩũndũ kĩa Gen Zs meyanĩrĩire na magĩtangatha atĩ nĩmakinyanĩire gũgĩkorwo magĩkuruhanio maũndũ-inĩ ma bũrũri hĩndĩ ĩrĩa macokire kwarahũka. Kĩũndũ gĩkĩ gĩokĩkire kana gĩokire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ndeto nene ya mũtaratara wa finance bill hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ monire ciana iria tũigaga nĩ nini nĩ ciana ikurire nĩ nyongi rĩu ikinyĩte kũrũmũkia rũnyondo. No rĩu gatheti ĩno noiga rĩu to maũndũ ma maandamano. Gen Z nĩmakinyanĩire gũgĩkorwo magĩtua matua ma bata megiĩ bũrũri ũyũ. Mena ũingĩ, kwoguo mena ũingĩ no makorwo mena itua rĩa bata tugekinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Nikio gatheti Inooroo from protest to power. Rĩu nĩ andũ arĩa mena hinya mũnene mũno wa gũtuithania ithurano turorete cia mwaka wa 2027. Ũngĩũka gũkorwo atĩ we nĩ waiyũkio na metagwo Gen Z, no tuge kũgũrũ kũmwe no gwĩkorwo wĩ thingira-inĩ wa iregi. Mũndũ angĩiyũkio nĩo othe acio no maikarĩrie mũndũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Macio nĩmo maũndũ marĩa me gatheti-inĩ rũciinĩ wa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto torĩ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Rũgano rũrũ rwa page 1 maũndũ maya ma NYS. Ũici no ũronekana ũthiĩte na mbere kũrĩa kwa NYS. Ĩno nĩ gatheti Inooroo nĩ NYS Heist Season 3. Nĩ mũrurumo wa gatatũ wa ũici na ũbori ũtarĩ rũkobe rũhonge-inĩ rũrũ rwa youth kũrĩa NYS. Ũthuthuria wa kamĩtĩ ya kũhũrana ciĩko cia ngukumio kamĩtĩ ya IECC. Ũyũ nĩ ũthuthuria ũronania atĩ NYS nĩ yatuĩkire tarĩ ikamĩro rĩa mĩkora ĩrĩa ĩtagwo ya tender, arĩa metagwo tenderpreneurs. Gũkũ nĩ monire kĩũndũ gĩa kwĩgarĩkaga na gũkũ no kũroneka nĩ gũthiĩte na mbere na kũhithũkĩrwo gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mbeca oro rĩngĩ nĩroneka nĩ ivoretwo rũhonge-inĩ rũrũ. Ũici-inĩ ũyũ mwerũ gatheti ĩno ĩratarĩria Ben Gethi na aruna ake kũratuĩka nĩ matuĩkire nĩ mendia na nĩ marĩhwo kana nĩ marenda kũrĩhwo indo cia makĩria ma ciringi birioni 6 kũratuĩka nĩ ciringi birioni 3.2 nĩ gũgũtaria ndeto ĩyo wega. No nĩ kũracokire kũrathio thito cia NYS na thito ici gwathio kũrorwo kũrakorwo kĩndũ oro na kĩmwe kĩrĩa moigĩte nĩ mendia gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩonekana. Gethi moigaga atĩ na hihi ona magakĩrĩhwo makoiga nĩ mendetie tũbunja, ona angĩ magacoka kuga nĩ mendetie maguta ma thararĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta gĩkĩ kĩrĩ kĩonekana. Gwatuĩka atĩ ningĩ nĩ kwendio nyama, oho nĩ gwacokete gũtuĩka atĩ nĩ kwendio mainabu. Kwarorwo gũtirĩ na kũratuĩka ona indo ta ici ciagĩte. DPP nĩ aroiga ũira wa gũthitanga ndeto ĩno nĩ mũmucu. DPP ndaroneka akĩenda gũteng'eria maũndũ maya magoti-inĩ. Reke ngũtarĩrie ndeto ici wega, reke ngũhe ndeto ici gĩtaũ. Ũthuthuria mwerũ rĩu nĩwonanĩtie wega njama ya ũici wa mabirioni ma mbeca kuma rũhonge-inĩ rwa NYS. Gĩkĩ no gĩcanjama kĩngĩ kĩa mĩtaranda ya icanjama cia ũici iria ikoretwo igũmĩire rũhonge rũrũ rwa NYS. Gĩcanjama-inĩ gĩkĩ kĩerũ, Akenya kũratuĩka nĩ marĩhĩte ciringi tekũnyihĩra birioni 6.2 gũgĩtuĩka atĩ ici nĩ mbeca ciarĩhagwo irio iria gwacokaga gũtuĩka nĩ ciendetio rũhonge-inĩ rwa NYS, na to irio no gwacokaga gũtuĩka nĩ kwendetio indo ingĩ. No maya mothe magacoka kumbũka nĩ maheni kwendetio rĩera rĩtheritũ nĩrĩo rĩcokete rĩkarĩhwo makĩria ma ciringi birioni 6. Akenya marĩhĩte mabirioni nĩ ũndũ wa irio iria yuthi matarĩ marĩa, magacoka makarĩha mabirioni nĩ ũndũ wa uniform ĩtarĩ onekana. Gwatuĩkaga nĩ kwendio nginya uniform, yuthi matirĩ mona uniform teno. Kweretwo nĩ kwendio tũbunja na tũkĩcoka kũrĩhĩrwo mabirioni ma mbeca o rĩngĩ gũkoneka maya mothe marĩ maũndũ ma maheni. Gũthũkĩte gũkũ rĩu atĩ nginya maguta ma ndithũrwo na matarĩ matwarwo ona mo nĩ makoretwo makĩrĩhwo. No na kũratuĩka ona wĩira ũyũ wĩho wa mĩkora kwendia rĩera na gũcoka kũrĩhwo mabirioni ma mbeca. Mĩkora ĩno nĩ kũrerwo atĩ yahota gũthiĩ oro ũguo ĩtarĩ na mũndũ wa kũmoria, gũtarĩ na gũthiĩ magoti-inĩ tondũ DPP nĩ arenda kũhorwo akĩharagania cira ũyũ. Kamĩtĩ ya IECC yo nĩ ĩroiga na ĩgakinyĩrĩria ĩkoiga ũira wĩho mũrũmu wa gũthitanga andũ arĩa maroneka nĩ maiyĩte rũhonge-inĩ rũrũ rwa NYS. No nake DPP wĩtagwo Renson Gonga nake nĩ aroiga ũira ũcio ndũrĩho, ona gakinya handũ akoiga ũira nĩ mũmocu. Ona DPP akiugaga rĩmwe akoiga ũira ndũrĩho, rĩmwe akoiga ũira nĩ mũmocu. Agakinya handũ akandĩka marũa o maita mahinga merĩ na akoiga rĩu ningĩ atĩ acũthĩrĩria ndarona ũira wa gũtwara maũndũ maya na mbere magoti-inĩ. Gatagatĩ ga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe
he mundu uyu ngugwetete witagwo Ben Gethi wa Ngui na uyu ti mundu mageni guoka na icanjama ici cia NYS Gethi uyu nowe wagwetetwo mwaka wa 2015 hindi atwena gicanjama kia mbere kia NYS ni ukuririkana hindi iyo ni hindi ria gwatwekire ciringi milioni 191 ni ciayo na mbeca ici gicoka gutwika ni ciorira oro uguo gicanjama ni kiu kia mbere ona giki gia gatatu riu kuratwika ni andu marihirwo mamilioni ma mbeca ni undu wa kwendia riera ni andu marihitwo ni undu wa kwendia kindu gitari kionekana kana ni kwendia kindu gutari hindi yo no hindi ria twacoka kuigwa andu uria mokaga magakua mbeca na makonia guku makuaga mbeca na makonia tari mbembe cia githigu no na tutahomokete NYS ni acokire gicoko oro ringi ne kiboro rita ria kere ningi no gwacokire gutwika ati ni kwa iyo ciringi tanyihiria milioni 468 ni gwatwikite ati ni gweka uthuthuria nginya uthuthuria ugicoka gutwika ni weko ni bunge na andu makihana kai mekunyitwo kamegocirithio na ni ukuririkana PS wa Youth Affairs witagoriria Inooro ndomwe na Peter Magite ucio niwe RPS wa devolution ni makinyete handu ona makarugamio kana makefutwo mawira no kube ruhonge ni ruru rwa NYS ti uici wathirire uici no ukoretwo githie na mbere guku NYS kuratwika ona ni hindi uici uyu ukoretwo wihiriirie ni hindi uici wingihite riu tutinari uhoro wa mamilioni magana turari uhoro wa bilioni turari uhoro wa makiria ma bilioni ciringi bilioni 6 ndatoniro igatika hora andu athine guku kwa NYS manyitire na suppliers mikona ni makoretwo magikama runyondo ruru rwa NYS na kuratwika ati uici riu uyu ona ni muru gukira uici uria wothe wanatafanio ruhonge ni ruru rwa NYS ha kafere ru icio yo mweru kuratwika ona niguo muru na niguo mbeca nyingi gukira maundu maria manonekana hau kafere riu ona tokuia kuratwika giki ti kiundu gia kuyora uguo ni kobora ni gukaburia ni guthuguna na magathuguna ruhonge ruru marurutitie na hamwe nema maici kuratwika ni onire mwega ngara bururi uyu wa Kenya maita maingi maya maundu monekaga tondu na hindi ria maici aya ni cokaga ikoneka ni athie oro uguo na maundu maya makaga gwitiria nginya igoti-ini gutire mbeca ciiragwo ciekene ciana iona igacoka gucokerera a Kenya ikiro cia ngukumio na ikiro cia uici bururi wa Kenya ni icokete gutwika cia kumakania bururi uyu unekuyo urayo na bururi urayo tari nduka ibunjitwo Kenya irario na miena yothe gutamburo toria kihu gikoragwo gitambura nguku mathaa ma utuku guku NYS kuratwika nikuo gukoretwo gwina maundu maya ni maroneka no marathie na mbere uici wa rita riri wa NYS kuratwika urabangitwo ni njorua cia uici warora uria ndeto ino yabangitwo ni urona nema aya ni tandu mathiete thukuru wa guthomera uici makiya rita riri matirendaga kiundu kiria gitagwo kia immediate cash transfer matirendaga mbeca ici cieragwo cia mbere cia gukua na makonia aya maraiyaga na maratathi kuratwika ni maratathi marekitwo ukarabati na aya ni andu marari na ihinda kana makoretwo na ihinda ria gwika maundu maya kahora na uici uyu kuratwika ni ongeragire kumenyeka tondu ti uici uhana tari wa kubunja na kugutha ti ta maundu maria mangi manekwo guku kwa NYS uyu ni uici wa kugucia kahora toria mundu agucagia thonda na ga stroke agucia kahora uyu ni uici watafanirio kaide-ini ka miaka itatu na kwarorwo gukoneka ati uyu ni uici kuratwika uhuthireirwo kiria ngathiti-ini ireta one of the most elaborate paper based frauds in the country's history ati maya ni maundu matari monekana maundu megi uici wa uhuthiri wa maratathi uyu ni uici wogothanitio maratathi-ini maingi kuratwika maratathi maya makanyogodanio nigetha Kenya makinye handu macoke gutwika ni mateithio thaha angikorwo ni kuri thukuru ya uici aya no tuge mahitukite na marangi maria mothe metagwo marangi ma kumbuka meciari tarire kura kwa NYS kuratwika ireciritie hakuhi mitwe yatukane tambo maya ni andu maraikarite mageciria no maundu ni maya mothe makiria ma ciringi bilioni 6 gukoneka ni ta ikinyite handu igakinywa mai kiundu-ini giki giothe kuratwika mitambo ya NYS iria itagwo ya accounting yokire ikihurirerio ma invoice kuratwika ati ni mahurireirie ma invoice makiria ma 1,500 macoka meko uguo ni macokire gutururira ma delivery forms kuratwika formu ici ciekirwo no macokire guthie mitambo-ini ino magicoka gwikira mafomu maingi iria cietagwo cia inspection kana formu cia kurora indo iria ciacoka gutwika ni cia twaro oho ne gwacokire kugathikwo LPOs na gathiti ino rega LPOs itanyihire 277 ni ciekirirwo mitambo-ini ino na gucoka gutwika ati tani nyingi muno cia irio ni cia kigurwo irio ici ciratwika ati kana ciatwikaga ni ciagurwo ciari maguta no kwale cukari kwale na nyama kuratwika ati nyama ya gitwaragwo nigetha yuthi aitu makigie na miri miega gwitwika ni gwatwarwo nyama na kuratwika ni meragwo ati ni matwarirwo mainafu nigetha makiria nyama yuthi magagaikorokia nyama na ri inafu no maundu maya mothe macokire gutwika ma maheni no gwacokire gutwika ati ni gwatwarwo tani nyingi cia iria
Nuonaga yuthi aitu no nginya moimie matatha mari guku kwa NYS ni undu uria meragwo ni matwarirwo iyo nyingi na ningi ugakiona aya ni andu maikarite wega warora uniform ira yeragwo ati ni matwarirwo no reke guthio thito Gwathio thito gutire kindu oro na kimwe kwari kiberi kiavio na ha niho gwacokire kumenyeka ati record iria ciothe cieragwo horo wa nyama uria gwatorogwo ati mainafu maundu ma miregeti na tofuja gukimenyeka record ici ciothe ciari cia maheni. Kamiti ya IECC ni roiga ati wegethia huthirite kambuni ithathatũ gwetia makiria ma ciringi bilioni 3.4 gutari kindu oro na edetie rira ritheri. Kambuni iria irakuruhanio na uyu mundu retwo Gethi ni hamwe na kambuni retwo School Work Enterprises, hena kambuni retwo New Toolmart Trading, hena kambuni igeretwo Tego Technologies, hena Real Tool Trading na kambuni igeretwo Tool Trading na he kambuni ige yake rakuruhanio na keretwo Horizon Limited. Andu angi marakuruhanio na gicajama giki giothe hena mutumia retwo Elizabeth wa Giciwangoge, kambuni yake retwo Link General Supplier, hena ogeretwo Susan Nyambura Waburu na ke kambuni arakuruhanio na yeretwo Link General na hena kambuni igeretwo Jim Cha Enterprises. Aya nio macokire kuoya mabilioni maya mothe turaria nigetha uhoro ucio wothe waturanirwo Gethi ni egweticia ciake makiria ma bilioni 3 ayage nemetia mbeca icio ingi ndagweta nigetha tukorwo tukiaria horo wa makiria ma ciringi bilioni 3.2 ne kuratweka ati kiundu-ini giki giothe giki ni kiundu kiri igoti-ini no DPP ni aroiga ndarona uira kuratweka ati ndarona uira wa guthie na mbere ndika ni gwaroiga ati ndarona uira wa gutwarithia cira uyu na mbere no kiundu-ini giki giothe ni kuratweka ati kambuni ino ya Gethi ndagwete itagwo New Toolmart yoigite ni endia tofuja pea 128 na 200 igacoka igatara mathabu ikoiga o kabuja irendia ciringi 2,877 mbeca icio ciataranirio uyu wetagwo Gethi mbeca cia tofuja agetia ciringi milioni 368 turuma kenda. Athuthuria makarora magathie magakora gutire kabuja tiga kabuja kamwe ona kabuja nuthu makorire gutire kabuja karekendio gwicoka gutweka ni kwendio boco cia mikebe na ici ni boco iria cietagwo baked ni boco kuratwekaga ati kana kweragwo ni irugitwo na thiota na ha ni kweragwo ati mikebe yatwaritwo mikebe milioni 2 anake makirie boco cia kurugwo na thiota no kwiritwo ni gwatwara maguta matharari meragwo ati ni mendio rita makiri cukari na kuratwika naguo watwaragwo ati na makonia kwiritwo wendio na makonia makiri na no kwiritwo ni gwatwarwo mainafu ati na kuratwika matwaritwo me mikebe-ini mainafu me mikebe makiri. Kambuni ino ndagweta itagwo Highview Trading yoigite ati ni ifati gukorwo ikiriho ciringi bilioni 1.3 ni undu wa kwendia tharari moigite ni mendia maguta matharari rita 316,600. Kamiti ya IEC iroiga ati gutire ona gatharari ona kamwe yonire thito. Kambuni igeretwo Real Tool Trading na yoikoiga ati ni endirie boco cia mikebe na yendetie mikebe milioni 1.9. Ratego nayo iroiga ati ni atwarire mananathi maicohie na magekirwo mikebe-ini na matwarite mikebe 850 maya ni mananathi mabati gukorwo makiriho ciringi milioni 142.8 na makoiga ati ni matwarite cukari maroiga matwarite na makonia 7,500. No macokire makiuga ati ni mendetie ma-t-shirt me makiri na makendia mafurana na makendia ngobia iria cietagwo cia helmet ona magikinya handu makiuga ati ni mendetie mithugwiti iria itagwo ya kijeshi. Acio kuratwika matarikitie ino kambuni ingi nayo ino ni kambuni iretwo Tool nayo kambuni ino ya Tool yokire tengerete ikiuga ni endetie helmet 222 na no mendetie furana ati 58,900. Riu ino kambuni yatana mathabu mayo ikoigereho ciringi milioni 345 turuma kenda. Kambuni ino yagitagwo School Work Enterprises na yo koiga ni yendirie mithugwiti ya kijeshi ati mendetie bagiti 950 na magacoka magetia ciringi milioni 564. Ino egi nayo itagwo Horizon nayo neo kire humite akiuga ni endirie dithoro ya ciringi milioni 714. Kamiti ya IECC iroiga dithoro ona gatata kamwe ndire yatwarwo no na dithoro itatwaritwo nginya gatata kamwe no ni kambuni yarihirwo ciringi makiria ma milioni 714. Ona ni kurerwo ati mithugwiti ino yeragwo ya kijeshi yuthi matwarirwo mithugwiti ya kijeshi nigetha marie kuratwika ati no gwikorwo yuthi moneire mithugwiti ino bica-ini tondu gutire kamuthugwiti oro na kamwe yuthi maroneka ni marire ino mithugwiti ona yode atwarirwo. Hena kambuni ino ni kambuni ya mundu retwo Michael Tyson na akoiga ati ni atwarire iria ria mutu na atwarite katoni 21. Kambuni ingi nayo retwo Jim Cha ya mundu retwo Charles Kanaja ikoiga ni endirie miregeti ya ciringi milioni 537. Kambuni iyo ege ya Link nayo kuratwika
ne kambuni ĩroiga nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩhwo ciringi mirioni 217 nĩ ũndũ wa kwendia mĩrengeti ngiri 3. Mũtumia ũyũ ũngĩ nake ngũgwetete wĩtagwo Susan Nyambura wa Mburu aroiga yuthi atĩ marĩaga nyama iria atwarĩte tondũ wa gũtwara nyama ici nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo ciringi mirioni 351 atĩ nowe watwarĩte mĩkebe mirioni 1 ya nyama ya iguku nĩgetha yuthi marĩage. Fomu igekĩrwo mĩhũri na fomu igacoka ikoiga atĩ nyama nĩ manĩkinyĩte atĩ nyama ethito atĩ kĩrĩa gĩtigarĩte no anake na airĩtu gũtumberio mekũrĩa kwa yuthi. Athuthuria magĩthiĩ kũrora nyama ĩno yatuĩkaga nĩ ya iguku na nĩ yatwarwo nĩgetha yuthi megangare marakorire gũtirĩ kamũkebe oro na kamwe ka nyama maronire. Kamĩtĩ ya IECC ĩroiga maũndũ maya mothe matingĩrakinyanĩrĩra gũtarĩ na andũ a thĩinĩ a gũteithĩrĩria na abithaa a NYS matanyihire 9 kũratuĩka nĩo morotetwo. Na aya nĩ abithaa matongoretio nĩ director wa finance. Maũndũ maya mothe na kambuni icio ũrĩa ciarĩhĩtwo nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũtario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kendithio oro hanini tu nigetha o rĩngĩ ngũmenyithie ndeto ĩno ya Christian Industrial Training Center. Maũndũ maya mothe ũririkane ũrateithĩrĩrio nĩgetha ũhingie matanya maku kũhĩtũkĩra account ya KCB Gold Savings Account. Gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ithurano bũrũri wa Uganda irarĩ cia mũthenya wa ira na bũrũri ũyũ kũratuĩka nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũroneka kwĩna wagagu mũnene. Andũ aingĩ kũratuĩka nĩ mararĩ na mateta hĩndĩ ya gũikia kura cia mũthenya wa ira. Nĩ kũratuĩka atĩ macini cia ithurano kũndũ kũingĩ nĩ iraharaganaga hanging kana ikaga kũruta wĩra na andũ aingĩ nĩ mararĩ na mateta makoiga ona marakinyĩte handũ mararemwo kana nĩ marakinyĩte handũ mararemwo nĩ gũikia kura ciao. Tayari mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa president ũracindana na president Yoweri Museveni wĩtagwo Bobi Wine ũyũ ena mateta na aroiga macini ici nĩ kũhorio irahoragio atĩ nĩgetha andũ makinye handũ merwo maikie kura gũtarĩ na ũthũrimi wa mĩtambo atĩ macini irahoragio nĩgetha maũndũ maya ma mĩtambo macoke gũtuĩka nĩ mateanĩrio andũ merwo maikie kura gũtarĩ ũhũthĩri wa mĩtambo. Na Bobi Wine aroigaga atĩ mĩtambo ĩrendagwo ĩharagane nĩgetha gĩthurano gĩcoke gũtuĩka nĩ gĩkũiyĩka kũngĩcoka gũtuĩka atĩ andũ matigũthũrimwo na macini nĩ kuga andũ no makorwo magĩikia kura na hihi ona kura ciage kũmenyeka ũrĩa ciagĩikio nĩgetha maũndũ ma ũici wa gĩthurano macoke gũtuĩka nĩ mahũtha. Bobi Wine aroigaga atĩ ona mũndũ wa kĩama gĩake kĩrĩa gĩtagwo kĩa NUP mũndũ nĩ aranyitirwo mũthenya wa ira na arathiĩ arahingĩrwo kambĩ-inĩ ya jeshi na kũiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa gũthiĩ na mbere na kũmathinĩkĩrĩria na kũmenderia guoya. No hihi mĩtambo ĩno ũririkane no kwĩna thũkaga tondũ thaa ici bũrũri wa Uganda internet yothe nĩ ĩrĩkĩtie kũhorio. Ĩno nĩ mĩtambo ĩhũthagĩra internet no gwĩkorwo nĩkĩo mĩtambo ĩrakinyaga handũ ĩgathũkana. Ceceni ya gũtĩĩka ya BBC ĩroiga kana ĩgatarĩria ũrĩa andũ maratindĩra raini-inĩ marũgamĩte mategũikia kura. Nĩ kũrakinyire andũ mararũgama mũno ona ceceni ĩno nĩroiga atĩ andũ amwe nĩ maracokire gũcokoroka mĩciĩ manoga marainũka mataikĩtie kura maroiga rĩu matigũgĩtinda raini-inĩ. No ko gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrendagwo. Bobi Wine aroiga gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrendagwo gĩkorwo gĩgĩkĩka hihi andũ manoge kana hihi ona angĩkorwo matikũnoga maikie kura gũtarĩ ũhũthĩri wa mĩtambo nĩgetha maũndũ ma gĩthurano macoke gũtuĩka nĩ magĩthogwo. Maũndũ ma Uganda no tũgũikara tũkĩmaroraga tondũ gũkũ no kũndũ kũragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo kwĩna wagagu nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ gĩthurano. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ndeto nĩ iroiga atĩ ateti amwe me hakuhĩ mũno na president William Ruto atĩ aya nĩ ateti mambĩrĩirie kũigua ũrugarĩ wa mĩbango ĩrĩa ĩho ya ũgwatanĩri wa gatagatĩ wa kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Nĩ kũratuĩka amwe mena hahũ kana amwe arĩa mena hahũ nĩ aruna president arĩa moimĩte kũrĩa kĩama kĩa ODM gĩkoragwo kĩna uge. Ũririkane aya nĩo matũire marĩ andũ kana arĩa metagwo appointment na president William Ruto kũrĩa ODM ĩkoretwo na uge. No rĩu nĩ mambĩrĩirie kuona kaĩ maũndũ megũthũkana tondũ uge wao gũtuĩka nĩ wacambicĩrwo kũngĩcoka gũtuĩka atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩanyitanĩra na kĩama kĩa UDA rĩu othe macoke gũtuĩka me thirikari-inĩ kinyi. No mũno ona gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kũrĩ andũ mena tete no ũndũ wa mũbango ũyũ wa ũnyitanĩri wa UDA na ODM. Tayari ngwatanĩro na ya UDA na ODM nĩ yagithĩtie kĩene uge ũrarĩ mũnene kũrĩ mwena wa Western, uge wa Musalia Mudavadi o ũndũ na uge wa Moses Wetangula. No nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ Mudavadi kĩrĩa gĩko mũnene biũ nĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte kũbunja kĩama gĩake kĩa INC na Mudavadi etĩkĩrĩte kũbunja kĩama gĩake nĩgetha akorwo akĩingĩra kinyi kĩama-inĩ kĩa UDA. No mbere kũratuĩka Mudavadi nĩ eciragĩrĩrio kana ona akagwetwo agaĩrwo atĩ no atuĩke running mate wa president William Ruto. No ririkane gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mbere rĩu ODM nĩ yoka na ODM ona yoretia gĩtĩ kĩa deputy president. Mũndũ ũngĩ ũgũgĩkorwo arĩ na uge kũrĩ mwena wa Western nĩ Cliff Oparanya. Maũndũ-inĩ maya merĩ wahota gũkorwo arĩ na uge tondũ egũgĩkorwo ena metha-inĩ ya mĩario ahota gũkorwo arĩ na uge nginya gũkĩra Mudavadi. Kiama kia ODM bere kuririkane ona gĩgĩtĩ kĩa deputy president nĩ kĩama kĩanetia gĩtĩ gĩa speaker. Ũguo na mũndũ ta Wetangula ndũngiuga atĩ maũndũ make no makorwo me mega. No ngĩwĩka ona-inĩ kahinda-inĩ gaka nĩ deputy president Kithure Kindiki tondũ gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire ũririkane gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩo ODM ĩretia. ODM aroiga atĩ no metĩkĩrie gũkorwo me mwena ũmwe na president William Ruto mangĩgĩkorwo nĩ magagĩkorwo makĩneo gĩtĩ kĩa deputy president. Koguo nĩ kuga gĩtĩ kĩrĩa kĩretio nĩ kĩrĩa Kindiki aikarĩire ahota gũkanerwo okĩrĩrie gĩtĩ gĩkĩ tũgĩkinya
ithurano cia mwaka wa 2027 kule mwena wa Githii Silvana Sosoro no akoretwo ari mundu wa President William Ruto na ndakoretwo na mundu ungi munene kumukira mwena-ini wa Githii no ri maundu mahota gucenjia tondu Simba Arati ni aragiuka na arokana kama kia ODM guikorwo thirikari-ini ahota akunike Osoro maundu maya no maricoka kurehe thigithigi na njira imwe kana njira ingi na ndaturone nataririo wega ni ngathiti ino ya The Standard na gĩtithia nĩgetha ngwĩre ũhoro angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie kĩgeranio gĩa KCSE no korwo wĩ mũciĩ nĩ ũreciria kũrĩa ũngĩthiĩ maandũ mũthenya wa ira maratindĩra makĩenda kũvora matigari ma nyũmba ya gavana wa Kiambu ĩtagwo Kimani wa Matangi ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũmomorwo nyũmba ĩno ĩramomorirwo ona ahũri a biacara matarutĩte indo ciao ũguo nĩ kuga kwĩna indo cia mbeca nyingĩ mũno irĩkĩtie gũthikanio mahiga-inĩ nĩkĩo andũ maratindire gũkũ makĩgeria kũvora na kwĩna andũ maiyũrĩte maithori nĩ ũndũ wa hathara nene ĩrĩa marathire andũ aya nĩ maroiga atĩ mahithũkĩirwo ũtukũ oro rĩmwe thirikari nĩ ĩroiga atĩ andũ aya nĩ mahetwo notithi makorwo makĩruta indo ciao no andũ nĩ maroiga nĩ maheni ona andũ aya maroiga tũtingĩheo notithi tũcoke tũtige indo citũ ciũke imomorerwo thĩinĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ mararia gĩkĩa maheni tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩreka indo ciake ciũke kũgũithĩrio nyũmba arĩ indo cia mamirioni ma mbeca andũ aya maroiga gũtirĩ notithi maheirwo nĩ kũhithũkĩrwo mahithũkĩirwo na andũ maratindire mũthenya wa ira makĩgeria kũbora indo ici ithikanĩtio mahiga-inĩ nyũmba ĩno ya Wamatangi yamomorirwo ona kũrĩ na oda ya igoti ĩno nĩ oda yagĩrĩtie ũmomori ũyũ no na oda ya igoti ĩho oda ĩyo ĩracoka gũtuo ti kĩndũ gĩkĩ ĩno nĩ nyũmba ĩrĩkĩtie kũigwo thĩ ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard thogora wa betũrũ nĩ ũgũithĩtio na ciringi gatagatĩ kemwe na ciringi igĩrĩ rĩu ndite ya betũrũ gũkũ Nairobi nĩ ciringi 142 na thumu na dithũrũ nĩ ciringi 170 no tanamba gũkũngũiya atĩ thogora nĩ ũnyihĩtio thirikari ya Kenya haha nĩ ĩroneka nĩ gũcenga ĩcengete ya Kenya ataramu nĩ moigĩte thogora wa betũrũ ona bũrũri-inĩ wa Kenya ũbatiĩ gũkorwo ũgwĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria tondũ thogora wa betũrũ thoko-inĩ ya kĩmabũrũri thogora ũyũ nĩ gũcoka ũcokete thĩ na ũgacoka thĩ na gĩkĩro kĩnene kwoguo nĩ makorwo thirikari ya Kenya nĩ ĩrendaga Kenya makorwo makigunĩka na ndeto ya gũtuĩka atĩ thogora wa betũrũ nĩ ũcokete thĩ thĩinĩ wa thoko international maũndũ maya nĩ mangĩronekanire betũrũ ĩkĩgwa na thogora mũnene nene gũkĩra ciringi igĩrĩ thogora wa betũrũ thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ũgwĩte na gĩkĩro kĩa 9% dithũrũ nayo ĩkagwo na gĩkĩro kĩa 9.2% no Kenya thogora ndũngĩgwa nĩ ũndũ wa magoti maingĩ na makoragwo magathĩkĩirwo betũrũ na ningĩ nĩ ũkũririkana thirikari nĩ yonire wega kabe higinye mũingĩ nĩgetha yongerere endia a maguta vaida mweri-inĩ wa Julai mwaka mũthiru nĩrĩo endia a maguta mongereirwo vaida na mongereirwo faida na ciringi 5 profit kana vaida ya endia a maguta nĩ egũkũhinya tondũ vaida ĩno ya endia a maguta hĩndĩ yongereirwo nĩ thirikari nĩ kuga we nowe ũrĩcokaga mondo nĩgetha aya mendagia maguta magĩcoke kuona vaida ĩno ndungu mongereirwo nĩ thirikari macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ya The Standard yes na rĩu ndeto njega ĩrĩa ndatarĩrio wega angĩkorwo wĩ mũciĩ kana ya Daily Nation President wa America Donald Trump nĩ akoretwo akĩrekereria marĩtwa ma mabũrũri marĩa magathĩkĩirwo mĩkana mĩthemba no kĩũndũ-inĩ kĩa mwanya Kenya ndĩrĩrekora ĩhutĩtio rita rĩrĩ ngathĩti ĩno ĩrauga Kenya yahonoka ciarĩra Trump akĩgweta mabũrũri marĩa andũ ao mariumagwo visa kwambĩrĩria mweri wa Januari nĩ maũndũ marambĩrĩirie Januari na mekwambĩrĩria mweri wa Januari mweri 21 haha tũraria ũhoro wa visa ya andũ arĩa marenda gũthiĩ gũikara na kũrutĩra wĩra kũrĩa Amerika ti ũgendi tũraria ũhoro wa andũ arĩa marenda gũkorwo marĩ a ndũire a bũrũri wa Amerika list ĩno yarutirwo mũthenya wa iyo na ĩno nĩ list ĩrĩa mabũrũri 75 na mabũrũri macio 75 26 nĩ mabũrũri marĩ thĩinĩ wa Afrika Uganda Tanzania Somalia, South Sudan, Rwanda, DRC icio the city thĩinĩ wa list ĩno Kenya na Burundi rita rĩrĩ nĩ irahonokire kana tuge Burundi nĩ irahonokire rita rĩrĩ nĩ kũrikana Burundi nĩ ĩrĩga gwĩkĩrĩrwo mũhĩngo mũthemba ũngĩ no rita rĩrĩ Kenya na Burundi ciothe itinahutio nĩ irahonokire Trump nĩ aroiga ndekwenda ngia cia gũthiĩ gũthĩnia andũ kũrĩa Amerika ũguo nĩ aroiga angĩkorwo nĩ ũrathiĩ gũikara Amerika ndũgakorwo wathiĩ ũtekwĩhota ũcoke gũtuĩka rĩu ningĩ wathiĩ gũtuĩka mũrigo bũrũri-inĩ wa Amerika mabũrũri mangĩ mekĩrĩirwo mĩkana teno hena bũrũri wa Ethiopia Gambia Ghana Guinea Liberia Senegal Togo na kĩrĩ kĩngĩ kĩa mabũrũri nja wa Afrika mĩkana nĩ gathĩkĩirwo bũrũri wa Russia Kuwait Brazil Yemen bũrũri wa Uruguay na mabũrũri mangĩ amwe nĩ marerwo tingia hasa koguo nĩ marerwo ti athĩni no Trump nĩ aroiga mena mĩbango ya gũthiĩ Amerika kũbora ũtonga ũrĩa ũbatiĩ gũteithia mu Amerika ririkana Trump ahunjagia ũhoro wa America first endaga andũ a Amerika makorwo me mũhari-inĩ wa mbere koguo aroiga angĩkorwo na wĩ kwanyu no reciria gũka gũkũ nĩgetha ũbore ũtonga wa mu Amerika wĩteithie naguo coke kwao nĩ aroiga andũ acio ndekwenda nĩkĩo mabũrũri ta Russia na Kuwait mekĩrĩirwo mĩkana teno hĩndĩ wenge Trump arutĩte mĩkana ya mabũrũri marĩa oigĩte atĩ andũ ao othe nĩ mĩkora ndekwenda matware ũgwati kũrĩa Amerika ha nĩ agwetete Mali akĩgweta Guinea akĩgweta DRC akĩgweta Somali akĩgweta South Sudan akĩgweta Syria akĩgweta Yemen akĩgweta Haiti Burkina Faso na mabũrũri mangĩ mabũrũri ta Yemen mabũrũri ta South Sudan mabũrũri ta Somalia
mothe mekorete mikana-inĩ yothe ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ president ũyũ wa America wetagwo Trump gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na itanacoka ngathĩti-inĩ o rĩngĩ gũcokerera na ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ ahingithĩirio akaunti ciake ciothe cia bengi na arerwo atĩ nĩ gũthuthuria arathuthurio nĩ ũndũ wa wamũkĩri wa makĩria ma ciringi mirioni 800 na agacoka akerwo atĩ arathuthurio tondũ nĩ aroneka kamũkĩrire mbeca ici na njĩra ya ungumania. No thikĩrĩria ndarerwo maya nĩ maũndũ arekire gavana gũcoketwo thutha akerwo maya nĩ maũndũ ekire thĩinĩ wa Senate atĩ hĩndĩ ĩrĩa Senator wa Kiambu atĩ maũndũ maya no mũhaka akorwo nĩ amekire. Arerwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa chairman wa kamĩtĩ ya barabara nĩ athogire mĩtaratara ya procurement rĩu akerwo rĩu nĩ tũgũcokia thutha nginya mahĩtia wekire we Senator rĩu account cioke ciothe cia bengi igakinya handũ nĩ ihingĩtwo. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ĩmwe mathaa kuma kũrĩa studio cia Kameme. Ũguo nĩguo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ megũkĩhanaga, marathathaũrĩrwo wega nĩ mũthuri ti Gatonye wa MBUGUA men kuma kũu gwa Kameme. Gũkũ nĩ gwa kũrana na tũkũrehagĩra magathĩti kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday ũrĩa makoragwo magĩthomwo nĩ Gatonye wa MBUGUA men kuma kũrĩa gwa Kameme FM. Mũthenya wa Saturday na mũthenya wa Sunday twakũrehera ciũria cia mĩciĩ o ũrĩa cikoragwo cikĩũrio tabarĩra-inĩ ĩyo ya arahuka mũthenya wa Thursday. Akorwo ndũna na chance ya gũthikĩrĩria kĩbindi kĩu kĩa arahuka gũkũ gwa kũrana twakũhe chance ĩngĩ ũgakorwo ũgĩthikĩrĩria. Rĩu mũthenya wa rũciũ nĩ weekend na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere kũrĩa iharo-inĩ, especially kũrĩa mwena wa Ngeretha arĩo nĩyo ligi ĩrĩa ĩkoragwo ĩngũthi mũno mwena wa thĩ. Na mũthenya wa rũciũ kwĩna game cigakorwo cigĩthakwo. Kwĩna game nene mũno ĩgakorwo ĩgĩthakwo ya Manchester United na Manchester City ĩrĩa ĩgathakwo thaa 9:30 mũthenya wa rũciũ. Chelsea magakorwo magĩthaka na Brentford, Leeds magakorwo magĩthaka na Fulham, ciũrĩ mathaa ma thinacara. Liverpool ĩthake na Burnley, Sunderland ĩthake na Crystal Palace, Tottenham ĩthake na West Ham, nayo Nottingham Forest ĩthake na Arsenal mathaa ma 2:30. Mũthenya wa Sunday Wolves ĩgathaka na Newcastle, Aston Villa ĩkorwo ĩgĩthaka na Everton, Brighton nayo ĩkorwo ĩkĩ-welcome Bournemouth. Ũcio nĩ mũthenya wa Sunday. Mathaa nĩ mathaa ma thaa 11:30 na thaa 5 cia ũtukũ. Ũguo nĩguo game icio cibuatanĩte. Ririkana EPL-inĩ Arsenal no ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria pointi 49, Manchester City ĩgacoka ĩna pointi 43 cikanyitanĩra na Aston Villa ĩgatigithũkanio nĩ ũtiganu wa mabao. Ũguo nĩguo gũkĩhana kũrĩa mwena wa iharo-inĩ, maũndũ nĩ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Game ĩno ya Liverpool ĩno ya mũthenya wa Saturday ĩno ya thinacara gatagatĩ ka Liverpool na Burnley yaya gũkorwo nĩyo ĩgakorwo game ya mũico ya mũndũ ũgwĩtwo Mo Salah, tondũ nĩ arakorirwo agĩpost social media-inĩ ciake an emotional message kũrĩa ara invite nginya family members ake magatendi game ĩyo, tondũ nĩ gũgakorwo na kĩndũ special gĩgakorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Na Ancelotti ndanamũima chance ya gũgakorwo kĩharo-inĩ, already nĩ agwetete atĩ Mo Salah nĩ agakorwo gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩambia kana starting squad ya mũthenya ũcio wa rũciũ. No gweterera tuone ũrĩa gũgakorwo kũhana. Ririkana Manchester City nĩ marakorirwo makĩandĩkanĩra ngirimiti ĩngĩ na kocha mwerũ wao thutha wa gũbuta Amorim. Chelsea onao taguo nĩ makorirwo magĩbuta Maresca makĩrehe kocha ũngĩ mwerũ. Kũrĩa mwena wa Manchester City mũndũ gwĩtwo Semenyo nĩ acokire na akonania professionalism yake gũka nĩ mũthakĩre wa mũbira wa magũrũ, tondũ already nĩ abungĩire Manchester City bao ta 2 ũguo. Na mũthenya wa rũciũ no tũra expect nĩ agakorwo agĩbunga bao ingĩ ta 2. Ririkana hĩndĩ ya Carabao nĩ abungire bao 2 na ĩmwe ĩgĩkorwo ĩkĩregwo gwĩtuĩka arĩ mwena wa offside, nake mũndũ gwĩtwo Shaki agĩũka agĩbunga bao ĩyo ĩngĩ. Koguo mũthenya wa rũciũ tũra expect itakuwa ni shoka ama ni mchezo wa kukata na shoka kati ya Manchester United na Manchester City. Ririkana Manchester United magakorwo me kũrĩa mwena wa mũciĩ na thaa ici matina coach, koguo nĩ magakorwo na so many challenges. Katone magakorwo magĩbungwo bao cigana tũgacemania haha mũthenya wa Monday nĩgetha ngwĩre ũrĩa game ĩyo ĩragĩthire na mbere. Ririkana gũkũ nĩ gwakũrana hĩndĩ ciothe
akorwo ndura subscribe channel ini tukiamba woe kanya gaka wambe subscribe tondu subscribe ni gwa bata muno hindi yothe wa subscribe the video tene rikoragwo ikiumira ni urikoragwo wi wa mbere kumenyithio na nduri missagi any video of this kind. Thank you muno ndio wa kunipa sikio lako. Tupatane hapo kesho panapo majaliwa. Asante.